libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumia ri egero korwa kimwiririria nikyo andu mathia kihiko-ini makahikania na ndimo yugaga mwana wiki ondagaga muthambia Sokia bagi eno nyumba urathie ku no kundia mutwe Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithiri twarikia kumuramura magatheti umuthituma na Harun Njoroge wa maina kuma metheria ingito ya mohoro ya Inoro TV ondo mwe na kuma tafaria-ini ya uge waku rekeri tuigire maundu kana ndariti cia mbere muthenya umuthi ria ni uhoro wigie uhoro wa uteti na utongoria na tucaritie former minister kana CS wa maundu maingi muno anakorwo CS wa maundu maingi nginya gukorwo PS koguo ni mundu koretwo ngathini nene muno yotongoria na uruti wira wa muingi guku bururi-ini wa Kenya etagwo Cecily Kariuki. Madam Cecily Kariuki ni wa kuma kure mwana wa Nyandarua na nituko tukira maundu maingi muno maigie uhoro wa uteti uria uhana na uria utongoria wa bururi uhana na mwathanire mwega makire riri bururi rakungwira miaka 15 kuma riria twahitukirie gatiba ga bururi na ni umwe wa aria marutite wira na gatiba yo njeru ari mwandiko wene thirikari kuma tondu gukiandikwo wira ta wa minister ti kaundu gakoragwo kari kahuthu. Waziri wa tene kuhana tia rucini Ndio ndio twariega muno ria gugita kana tugetio Madam Cecily gutire reta kuria mwana Njoroge wa Githiji njuge ndi thayo na thengio muno ningenaga riria ndakinya guku tugatereta kidogo na ngamucokeria ngatho o ta mutugo wakwa tondu korwo tutire na platform cia taici cia Citizen ni tuge na Inoro rucini andu aitu ni mangiri ndumaini muno uguo platform ino muheaga mundu mugwitwo Mukenya andu aria mararia ruthiomi ru ndiraria ni mukorwo ni mugitukuria muno kimeciria na njuge thengio muno. Karibu sana. Riu ni njoni rakirora riu ni miaka 15 we wi mwaria manaruta wira na gatiba eno njeru ni warutite neria nguruha onaha kana wakoririo eno njeru ni ndarutite iyo nguru ri taru ugicompare uria kwahanaga before na uria kwahanite kana gukorwo rutite wira na eno njeru ri was there no hekindo compare no contrast ke tukaingira ndereti-ini yo Njoroge unjitikirie ngeithie mwiroreri wa Inoro rucine na muno makiria we muikari wa Nyandarua ndina message citahana ta message na imwe ni ngeithi nderwo ngugeithia na ngeithie mundu gwitwo Kamau na kimukora Kamau erutha no ni ndona Harun ni auma handu hau ha Kamau uguo ngeithi cikinye kuri kuma kuri andu anarata kwa Anyandarua aria ni njui rucine o rucine mokagira niguo mutwarane ukimuramura tugatheti makaigua magikena ukirehe aria na expert ara mukoro nao makaigua magikena ni manjira nginyie ngeithi na muikari wa Nyandarua ndugathenge hau ndeto ni tugukundani umuthi na ngamwendera muthenya mwega asante na karibu njoke hau he kiuria riu giaku katiba hindi ya President Kibaki ndakorirwo ndina munyaka wa gukorwo ndi Chief Executive Officer wa Tea Board of Kenya uguo ni kuga ni ndahutaniria na katiba iria yari nguru na ni tuge 2010 nie ndari umwe riu no igwa ndakiri CEO uguo ndakiri o mundu senior ni ndakorirwo ndi umwe wa aria mathiururukaga tugithomithagia andu mawega maria me katiba ya 2010 na ni tukamera niki mabati riu kumivotera tondu yakire na maundu mega na ni tugaga ni yari katiba very progressive ona riu no njuge yari katiba very progressive ni tuga maundu merika na matatu ma katiba ya mbere na katiba ino ya 2010 wa mbere muno makiria ndi mutumia mutongoria ni njenda kuhutia ati bururi ni wonire ni wega tukoro tugitikiria atumia na maigire iwango ngurani muno cio tongoria especially political leadership iria yakoretwo nditu muno atumia kuingira ni nguririkana hindi ya President Kibaki na ni ageretie muno ari na atumia o atatu tu mari minister
na tutire twako twina kiwango kiari iguru uguo hindi ya mari aingi muno tondu hindi ya Moi hau kabere-ini ri twake na mutumia umwe wetagwo Nyiva Mwendwa akiri okuo cabinet ni mekorwo na mutumia umwe mune he hindi twa na mutumia ucio umwe hindi ya Kibaki niguo tuke kuhitukia 2010 katiba tuikorwo na atumia atatu niwe Mheshimiwa Martha wa Karua niwe Ngilu Charity na Beth Mugo ikweli nikuririkana ndaririkana riu katiba eno 2010 ikapendekeza kana ikiuga ni wega tukorwo na kindu tugwita 2/3 gender rule ati angikorwo athuri ni 10 ni tugi angikorwo cabinet ni 10 ni andu 10 kana 20 a third ndigakorwo iri athuri ni ikorwo iri atumia na vice versa angikorwo no tukinya handu tuone ati cabinet yo atumia ni maingiha matikahituke 2/3 niki niguo turehe utongoria wina uigani wina equitable tuge kana wina agenda cieri tondu gutiri mundu utari na kindu ararehe kina bata kina kiumithio kina umithio na nikio twaingira 2013 tiguo twambirie ku implement katiba ya 2010 yes tiguo riu mugathe Uhuru akiyukirie president ni etungumanirie na akihe atumia atandatu wira wa minister no ne matuika double uhoro hende ru tuongerera unao riu aria ni meherire riu ino ni thirikari ngeni twina mundu gwitwo Rachel Mamo twina mundu gwitwo Farida acokire guka thutha twina Phyllis Kandie twina mundu gwitwo Amina Mohamed twina mundu gwitwo ni kuririkana ona yoriho diareho hendo ndiraingira hendo ni ndaingirire DPS okay no na PS nayo ri twari ni tuge ni summary kengwire kwali na minister 22 total okay atandatu yatumia mari atumia no na no tuthieta wega yes hindi ya Kibaki cabinet yari andu 40 na ni ukuririkana ni hindi kwali na coalition yes no atumia mari atatu tu no na namba icio no na percentage out of 14 ni atatu 40 na na PS nao ri riu tugigicenjia kidogo to riu katiba ni ya ino 2010 ni ya tweheria presidential parliamentary ya tutwara presidential system neo no tukiaranirie uria iramaanisha ni gututariria Kenya ndike haha ni parliamentary na presidential tumenye tiganwe haya riu haha twagiuka twacenjia twauma kwi permanent secretary iyo yari parliamentary riu Uhuru riria mayukirie ri gugituika riu ni presidential na katiba ni yacenjirie gugituika ni principal secretary appointed by the president through process competitive gugikorwo out of my principal secretary 26 mari atandatu mari atumia gikorwo nie ndi umwe wacio riu ndona riu nona no gikia maitho thutha ri ona ma permanent secretaries atumia mari anini muno he hindi mari atatu he hindi mari eri hindi riu ya katiba ya mbere hindi ya Kibaki actually na motumira tugiga wari high ranking re ni Sally Kosgei Dr. Sally Kosgei fast forward she was the riu noe wari head of public service ni aholdire gite senior muno hindi ya regime ya Moi ugiririkana Kibaki akiingira ri Sally ni mainukire na Moi niguo na Moi ucio nake ni agikarite ni tuge uguo ni okire structure ya thirikari na governance igicenjia riu because riu ni twauma system ya parliamentary parliamentary ni kuga atiriri Njoroge no muhaka ungiakorirwo we member of parliament niguo ingire baraza la mawaziri ndaririkana kwaruga mbunge wa aliye waziri wa ndaririkana no haha twaruga mwena wa presidential ri tugikorwo ni twaiyukia system a presidential system ni kuga atiriri minister ri ndegukorwo ari member of parliament egukorwo ari mundu technical wina ujuzi eko appointwo through process iria yenyewe katiba-ini ni president na gugituika riu ni turenda gu separate hinya wa legislature hinya legislature riu ni aria makiri bunge na executive na judiciary magoro macio matatu ri o mundu akorwo na independence yake joria niki tondu haria kwari hindi ya Moi president Moi na Kibaki angiakuorotirio guo akubutio muthi
kana kwa appoint umuthi gutire kiuria ngiuria ndaiguaga huo uamuzi unaanza kutekelezwa mara moja. Ndaiguaga uguo na ungiguira mara moja thaa thita thaa mugwanja news ni ciathomwo ona ndukagerie gucoka wabici inuka na thayo waku andera federa yeheragio bara ndagika riu power ni ari centralized muno hari mundu umwe kana wabici imwe gwitwo president. Uguo katiba eno ya 2010 ni endaga tukorwo na waragania ucio uma wa mbere gender 2/3 gender rule niguo atumia na aria angi marginalize maheo kanya ona omeke atia marehe ujuzi wao na wagiriru na uria marona maundu from lenses ciao. Uria ungi watumire nie thiururuke muno guthaitha andu twike ati tu vote 2010 katiba ni uhoro wa devolution. Ucio wari uhoro muritu munene muno tutaiguite ati no tweherie power kuma headquarter guku Nairobi tutware icigo 47 na icigo icio 47 tukorwo na thirikari ya ugatuzi devolved units na every devolved unit ikorwo ina head of executive na niwe twitaga governor. No resources kana beshari nacio tucieherie Nairobi tucitware devolved units na formula iria twagitikanirie kana iria riu yakiproposirwo niki juria niki mwikari niguo handu ha gukaga thiku ithatu kwararaini haha Ministry of Water kana Ministry of Health niguo urigitani witu wagirire matura-ini tuikorokie besha na authority na structures county ya Nyandarua niguo governor akoro ena uigiririku wa gutwara service hakuhi na aria maracibatara. Taru muikari wa kundu takuria kwanyu wetwa Nyaituga ri ndagakoragwo ati aroka Nairobi kuria bara riu ona dio ego ikara thiku cigana na tondu minister wa farafara riu etagwo Chiruchir nio Nyaituga ni kuga atia tangimenya ithe tiguo uguo hari na distance nene muno kuri mundu uria ufati gukorwo gisavu muikari wa Nyaituga kana ona muikari wa Mukeu kana ona muikari wa Ndugino wandamie kundu gwitagwo riri Sairinga Sairinga ni hindi uramenyire na thafa ucio ru ni neighbor ugiuka kwa maitu tumaini ri Sairinga ru ni neighbor wakwa niguo riu Chiruchiru haha headquarter ndemenya fara ku turakua miri tugithie guthikana moko uguo resources cikorokio cikore governor nake na structure ciake cia county ri amenye thafaniku tondu agerago handu haruku hau akorwo tiwe uguikuruka kara ukumwira guku tutiratwarithio wega ni kindu raithi muno makiria uguo that was yari kindu well thought out na ni kindu kiagiriteithia wananchi na njira nene muno ni na tondu ni giteithitie mabũrũri maria mangi ungithie bũrũri ta wa America to ni bũrũri munene ri it is on that system nikio githie California kwina governor na resources cia governor na niwe ukumanage na take responsibility na accountability dio kana ona bisho ni njega handu watu mandecirie koguo mundu ra tukuhe chief executive wa county ri agire gukorwo akimenya ati riu niwe responsible na county yo twamuhe gabũrũri kai twamuhe agora gabũrũri ta Nyandarua ri niwe twahe na maundu mothe marikika ko niwe answerable accountability twaga kuona service na mafara kiuria niwe tukuria tutigucoka Nairobi gugicoka gugituika niguo tugayane resources icikuroke kuria ri no muhaka tungia listire kana tuge ni service iriku tukuga ni fully devolved kana ni tuge riu ta urigitani kuma level 5 mathibitari ici TV vitari iria nene no mathibitari maria national kana rifaro uga Kenyatta uga Mathare uga Spinal uga Moi uga Othaya mathibitari maiganona metagwo rifaro katiba no yatigirie macio makoro nimo mena Ministry of Health Nairobi Ministry of Health igitigwo na standards na igitigwo na regulation yo rigitani kunduguo bururi mugima no thibitari ici nini ri cigituika ni cia governor weo mekage sure kwina rigitani kwi ndawa kundu kuria angikorwo ni procedure ni irathio wega na riu ni ukwandika waziri waku na niwe twitaga CEC wa maundu morigitani uguo tigana na headquarter no ukire akoo ni uroka kurobe besa kana ringi ni tuge ta tondu ta Nyandarua gutikiri thibitari area nene gwitwo level 5 iyo riu ni county level hospital the biggest no moko-ini ma governor riu no uke ulobi
niguo uteithiririo gwaka gwaka thibitari wa level eo ni tuge Nyandarua county Karau ni twakorirwo twihatikaine muno na county ta Tharaka Nithi tondu headquarter itu kuma tene yakoragwo Nyahururu no riria ABC mokire makigayania mihaka Nyahururu riu twakorire ni athira Laikipia uguo ithu tutire na headquarter tutire na thibitari ya level 5 tondu ciothe cikire Nyahururu uguo county ta icio ri ni mokire makilobby na thirikari nene kiuga ni tukumuhe resources niguo mu establish kana niguo mu yake mukoro na headquarter na inyu muikia kindu kinini mukoro na level 5 thibitari na ngaraha muno ati ndio hau to niguo ndokire Ministry of Health ni ndamanejire twina muthuri wetagwo Henry Rotich niwe wari minister wa Besha ni ndamanejire kumulobby na aria angi makilobega ndiamenya ni ariku na tukiheo Besha cia ku expand kana kunenehia JM Hospital ya Karau na riu ni wira ucio no wambiriirie ndwagithire na ihenya uria tweciragia no riu no turakiaria tondu ni ndirona no iragithie na mbere no wira ucio niguo ndakirutaga uhoro koni riu gukirehe facility nene Nyandarua haya na ndona na taru wewe na advantage nene muno muno ndo akorwo ni urorete uria thirikari irutaga wira so you understand tajira utiganu wa gukorwo hindi mwari mundu ari minister na cabinet secretary ni mahinya macenjirie kana niki kana oritwa toritwa tondu riu nuona we cabinet minister cabinet secretary ri ndurathie ku report bunge ati o muthenya no kungikorwo kwina ngahiha kana kindu gitarakenia bunge no aigwa riu ni independent uguo mutirakuruhana no riria urathie ringi kwanza kana ugigitwara bill kana policy urenda makuhitukirie uhoro wa go separate kana kweheria legislature na executive na judiciary niguo o mundu akorwo na wiyathi wake no ahitia ri ithe ndugugitwo uria haha niki no tondu ni tukunidi each other riu angikorwo ni policy kana watho ndungikihitukia watho ta ministry we ni ugwiciria uge haha ri tariu kwari na watho twetaga universal health coverage watho twendaga tutingihitukiria watho executive ni tuku originate tutware cabinet ya approve ikwire riu ikuruka riu uthie parliament wethe wagiriru umaiguithie watho ugututeithia atia metikire kuhitukia uguo katiba eno ni endaga muno tukorwo na utiganu tutigakorwo ati turaikara haha wewe member of parliament ni ndi wa executive day minister na we jaji ni tugwitire haha tugakorwo na kangaroo riu ni tukuingiria ungumania hau nduri ihota kundora angikorwo watho twahitukia nawe ri nduri ihota kunjuria ciuria iria ciina maana no riu kwina kieha tondu uhoro ucio riu ni ukite ukahana tatu toraninwo uria ongedendire muno wa katiba eno ya 2020 ri he kindu twitaga independent institutions ciitagwo commissions ni tuge akorwo ni public service commission ni tuge akorwo ni JSC ni tuge akorwo ni SRC ni tuge organization icio citiari kuo ciokire niguo ona hari andu meciragia makauga it is the fourth arm ya thirikari no ndingigitika uguo no ni ciokire igitagwo independent niki niguo executive judiciary kana legislature matika interfere na wira uria mararuta makoro mena uhuru wa kurora maundu na wagiriru wa uhuru na judgment iria mangipasi ikorwo niyo ngaigwa kiehai o ringi tondu those independent institutions executive ya ihinda riri nayo no ira interfere matirahe uhuru uria katiba yendaga na riu omothe to ni turagikungwira ke muthenya uria turakirirwo katiba day na irangazetwo katiba day kiuria ni giki katiba eno ya 2010 etagwo very progressive tondu iari na maundu mega maundu mathuthuritio maundu maririirio muno maundu mangi tutwarite mbere muno makiria no maundu maya mothe turoka tukambiriria ku reverse tukahinga ritho rimwe maria turona ni megututeithia ithue andu kiumbe tugatwarithia na mbere no maria mangi tugoka tukarehe mihinga fulani ta jiratiriri how bad is it horo cio wa kuingirira honge cia thirikari iria independent in terms of service delivery tondu taru andu ngine marakaya muno ndu wa SHA na ni johoro wa health we ni uwe wega muno ni kindu utaukirwe wega muno both at national ona ko wa coka county no hote kumenya nginya ko handle gatagate ga county na national government
ate kiuria ni how bad is it to horocio wako igirira commission ici na independent institutions in terms of service delivery? Gutire kindu ndirona ta gitaraingiriro this time ni mwene tondu koro executive degira ingirira independence ya the three arms kana the four arms ya thirikari ri tutingirona president yakiruka mahali ya gutwira kwina ungumania muingi muno kulia parliament nao andu parliamentarians makamungethera makoria riu tono watwira kwina ungumania ri ungumania no wambiriirie ithe ti executive mukirehe bills ici yanyu muroka na mbeca mugatuhaka nona uguo no ngerona mijadala kana midereti iria cikoretwo parliament ni ukuona fiu mahana tari branch ya executive mawatho marahitukio maria a Kenya ona maregete ni ukuririkana Mbeũ Njĩthĩ makiumira 2024 mumirire tondu abunge aria ithue tuthurite mathie magatu represent mathikiririe maundu maria maratugia meguthie magetwo ni executive makerwo finance bill ino ni mukuhitukia makahura makofi magatheka makahitukia no Wanjiku urio matumire ri ni aramera tigai kuhitukia turi ahatike tigai kuhitukia budget cia muthemba ucio na finance bill no enyewe magathie magetua na uti mundu mara represent executive uria president na office of the president marenda makahitukia na no aigua ndambiriria gukwira parliament executive judiciary were supposed to be independent na ndirona te katiba-ini no ri ni mwekirite uhoro cio wa public participation ugakorwo wina hinya muingi muno ugakora atiriri uge wa muingi hari matua maya ri ni ura consider ndura consider tondu kono wa considerwo ndirakwira Njoroge Mbeũ Njĩthĩ matiengiumirire tondu ni mayaritie muno makiria na nie mwene thiko igire before mumirite ni ndaririe na station yanyu station yanyu yari Nyahururu na ni ndoire interview ngiuga Mbeũ Njĩthĩ marenda atiriri president mathikiririo tondu mena mateta na mawoni mao ungimathikiriria ri wahota gwithara matiathikiririo Monday bunge agiuka makihitukia Tuesday president agithie gusaini gwiciana niguo riu maumirire agikata acoka kidogo o abunge amahitukitie ri makihura makofi akiuga ni wega president ni akirega magikena riu warona independence ya bunge gutire ni tuge kindu gigwitwo counties mena ka independence yokani no igwa ne thirikari 47 ngurani no ka independence kao ri karoka gakagonywo ni executive ni undu wa kuimwo mbeca na gucerithirio riu frustration igoka hau riu no muhaka moke makihoyaga executive twatoka guthaitha rais tuteithie kuria ti service tutirahota uguo judiciary nayo ri kwiciria ni ukuona nayo ni kuratuika na ingirirwo muno ni executive na commission nacio itire na independence iho tokoro kwina independence ri nona kindu ta public service commission ri yari rungu wa ministry iria ni ndarugamirie ndi minister na nituge koro kwari na independence tutingirathie kuga no ukwandikwo andu aria senior no tondu executive ni marenda gukorwo na kiria twetaga nepotism iri we wandikwo ka mwene riu magakorwo neo maratuma PSC ikuhe wira handu hakuhe wa Kariuki ona ndina githomo kana experience njega kuri we tondu ngwenda riri haria commission ni hakorwo na andu akwa kana negocia ni hekindu kingi ndacoka ndona ndira tondu tikirio hanu tukunde tumai ndona devolution was really a good thing but they never thought of the representation because katwe over represented dikano ugegwa ati to araidekithia atiriri ask how about scrapping senatorial seats and narrowing down counties to 7 sikoro tondu ona turerwo ciari originally ciari korwo cie 14 ngusira devolved units ni nyingi muno cie 47 kiu ngwenda ucokie na ngwenda ucokie uhoro wa riri how important it is to have to executive ginya executive counties ad responsible na magata kuruta wira uria kwagirire na ni undu mwana ichatige kuroraga hindi ciothe Nairobi karoraga ngone kwanyu karora ugito karora Kiambu kure kugia karora uguo maruta macio twina minister wa tene wa maundu megi uhoro wa na korone docket nyingi kwa ligeta kwesiga no tumwite waziri wa tene na no mutongoria kuma kure mwana wa Nyandarua tukirora maundu megi uhoro wa tuhinde turakongerea miaka 15 ya gatiba ya bururi kiuria gya kuna woni wa kundi athi nambe na kwa mukira namba itu SMS ni 22488 odumo no tutumire kugerea ginya haria YouTube channel itu na ndona ndugi magikandika ndumiri njega kuri waziri wa tene nitugucokereria thutha kairi gatari kuraya
Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Okuregi muthako wago wa makerini ushokete Takio mono due to public demand. Kwendego Production ni marakurehera muthako wago wa makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wenana ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kuhura tigiti? No wende gucama mwago wa wago wa makeri? Ni tucokete. ni maitho cokia rurimi Wago wa makeri rerun. Tigiti ni ngiri tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. gutire hinde tungituika turitindaga haha twathwo ni mundu muka. Wago wa makeri, bigger, better, na shamatu. Wago wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Ogenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio Ni mawega. handu ene security na thukuru Ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity. It is dignity. It is opportunity. It is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Hari uria mundurume akoretwo obetwo ri ni akoragwo generally ni undu wa kuringana na hormones yake ri ni arakorwo akiririria mutumia kana mundu wa kana muiretu iyo itagwo libido. Libido. Tondu kwi mundu ukaga kanjira ni ndagitari ni thiku ici ona kwiririria ona tugikona mutumia hau ni ndiramwiriria tuko twahana brother na sister.
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Nwega muno nundu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ twina Cicely Madam Cicely Kariuki wa kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua, na muno muno nĩ ũmwe wa atongoria mega tũgũkũ bũrũri-inĩ makĩria nĩ ũndũ wa nginya wĩra ũrĩa anakĩruta gũkorwo kũrĩa thirikari-inĩ, cabinet secretary wa anarũgamĩrĩra maĩ, anarũgamĩrĩra nginya ũgima wa mwĩrĩ, na anarũgamĩrĩra nginya docket ingĩ nyingĩ, na no akĩgua anagĩtongoria kana anakorwo nginya kũrĩa gwa wajia nĩ KTDA, T-Board of Kenya. T-Board of Kenya. Na no maira manene muno by the way. So na nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa gũkorwo atĩ rĩu katiba rĩu ĩrari congress atĩ atumia maheo nginya na makorwo nginya magĩcaria nginya iturwa cia ũtongoria. Tũtanaikĩrĩhe mũndũ wakorwo iga atĩrĩrĩ nĩ over represented hi kũringana na ũrĩa katiba ĩno ya envisionĩte. Over represented atumia kana aca gwakorwo atĩ magavana nĩ aingĩ mũno, senator rĩmwe makarigwo atĩ wĩra wa senator rĩ mũndũ watũma kĩũria. Nĩ tuge katiba nayo rĩ noyo yendire na Mukenya agĩkĩenda tukorwo na bicameral houses, tukorwo na nyumba igĩrĩ, tukorwo na senate na tukorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo abunge arĩa twarĩ nao mbere. No tuge namba nĩkĩ no cirorwo cigũrũ mũno na budget nĩ na ngarama nĩguo ikĩrĩ igũrũ, na no Mukenya wendithirie kũringana na ũrĩa tokire tũkĩgaya gatuzi cikorwo irĩ 47. No niĩ Njoroge harĩa njikarĩte ndigwĩciria atĩ ũingĩ wa county wĩna thĩna mũno makĩria. Tũngĩkorwo no tũkorwo na fiscal discipline na discipline ya kũrehe andũ arĩa mararuta wĩra, tondũ o ũguo ndakwĩra ungatuzi wendaga service ĩthiĩ harĩa hakuhĩ na Wanjiko, na korwo nĩ village yakwa Tumaini ngorwo atĩ hau ndĩna wabici handũ ingĩheagwo services. No rĩu kĩrĩa tũngĩcoka tũrie nĩ kũria atĩrĩrĩ, na nĩ twagĩũkire tũgĩkorwo na 47 members of women members of parliament. Niki tondu oguo gũkũgweteire atumia, tutiarĩ na atumia aingĩ siasa-inĩ, na atumia nĩ metigagĩra siasa tondũ nacio nĩ kĩndũ very complicated. Oguo nĩ kuonekire nĩ wega maheo kĩndũ tũgwĩtwo quota, na Kenya tiyo ya mbere kũhe atumia quota. Nĩguo mũtumia aheo kanya aingĩre ũteti-inĩ rĩ egũkorwo nĩ gwĩkũria arekũria, acoke rĩu athiĩ ahũrane elective, athurwo rĩu na kura. Atari athiĩ rĩu itĩ iria megũkorwo magĩcindana na athuri nĩ tuge. No, there is nothing wrong with that. No kĩrĩa maybe tũbatiĩ kũrora rĩ mĩcara ĩno marĩhagwo rĩ na ma allowances na kĩrĩ kaĩ tũtangĩamba tuge nĩcio tũbatiĩ kũ-investigate ciambe ci-reduce. Tũcoke tũrĩ oho tũrore ũhoro wa ungumania naguo tũrie mbeca kana nĩ tũrona service commensurate kana iratwarana na mbeca iria cirathiĩ ugatuzi-inĩ kana na mwabici maya mangĩ. Tũcoke tũranie kĩũria atĩrĩrĩ oversight nayo rĩ ĩrathiĩ hana atĩa, tondũ rĩrĩa waikara thĩ na MCA na we wĩ executive wĩ governor mũtuĩke mũrabanga ũrĩa mũgũkavana handũ ha ku-oversight-ana, nona rĩu nĩ habit citũ. Katiba ndĩ na problem for the time being. Nĩ ngĩũrio no tũtiratuĩka a gwathĩkĩra katiba kaunti-inĩ ona gũkũ national. Rĩrĩa twatuĩka atĩ judiciary ĩrathiĩ ũtukũ gũcira na executive ũrĩa mekũhĩtũkia mawatho kana maũndũ matabatiĩ rĩ, rĩrĩa gwatuĩka ambunge marahũrĩrwo thimũ makaunĩka magũrũ magĩthiĩ State House kũheo instructions ũrĩa mekũhĩtũkia mawatho rĩ, ithe ti discipline rĩu tũtakĩrĩ nayo ya ũtongoria. Na nĩkĩo nĩ nyendaga kwaria mũno Njoroge, kwaria ũhoro wa quality ya leadership, tondũ mawatho twĩna mo katiba twambĩrĩirio na katiba mawatho twĩna mega mũno makĩria. Institutions ya kũdiu na implementation ya mawatho twĩna nyingĩ na njega ciena andũ qualified, no andũ aya aingĩ matirĩ na discipline. Nĩ moyo ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mena fidelity ũhoro ũkoniĩ ũigĩrĩrĩku wa ku-implement katiba, no matirenda. Magakorwo nda ciao nacio rĩ nĩ iramatindĩka mũno. Ũngĩmenya hena kanyamũ ũkahĩtũkia ũkahinga matũ na nĩ ũramenya biũ biũ nĩ kũhĩtia ũrahĩtia. Ũngĩmenya he kanyamũ kũrĩa kaba uime Wanjiko service nda yaku ĩkĩ atĩa na andũ aku mũtumia waku
ciana ciaku nio mara implement project na matenda kuria na arata aku. Haya he mundu anjira nguria atiriri na no kio gukuragia kuringana uria bururi uhana tha icio gakora kwina tari ngucanio gacete ka mugethaniro na thirikari ri niki kiumiaga muno ni bururi kana ni no umiaga muno ni bururi na Wanjiku. Yes. Tondu Wanjiku aheire mutongoria fulani kura ehokete ni akamuteithia ni akona bara ni akona mai ni akona dawa thibitari mwana ni agathoma nikio gitumaga Wanjiku akuhe kura. No we waingira haria no na Wanjiku ndamenyaga uria areka ni watuika we mwene niwe urenda gwiteithia we mwene akona niwe urathie gwiteithia ri Wanjiku agagieterera miaka 5 ena ruo taruria turona riu tondu andu mena ruo muthi uchumi ni ukomire biu kuria matura circulation ya mbeca gutiri aria marandikwo mawira ni muruguo mwariguo ti mundu taramenya tari waruruka wanyu ndagiandikwo ni aria mukoro mukihitukia tenda nao na biashara cia thirikari uguo ugeterera miaka 5 igithira Wanjiku aririre ena ruo agagwikia nja Wanjiku handu harore Njoroge kana Njoroge kweri mutongoria toria ndendaga ni uyu nake riu haria muico-ini ni eguka heo 200 300 ninge o mundu hana Njoroge agacokio kundu kuriku ukarira miaka igana ri ninge 5 nikio ingienda Njoroge tugithie na kabereri ni wega tukoro no turathomithia andu aitu ati mutongoria we gatu ugaguteithia ahana atia na mutongoria fiu ndugoke tondu ni biashara gukite uke tondu ni uramenya kuruta wira na kurutira Wanjiku wira ni ta guteithia ngai kibarua tondu ni kanya wa heo niguo tondu irio tutindiraga guku ithuĩ Inoro tundiraga na kindu gitagwo facts niguo ta njira atiriri kenguri kiuria giki are you vying for Nyandarua governor seat ni kiuria kirorio ni muikari na what will you do for Daragwa constituency so nugucia no and Daragwa ugigatika governor tondu hindi ngi ni gwatuikite ni wendaga kurugama 2022 no ndwacokire gukorwo ballot-ini ndiakinyire ballot-ini na niguo ndari kuo na nie ndathiite kurugama giti kia governor Nyandarua ni kwaraniria na Wanjiku nowe wanjirire ukai ni turona wira uria urutite na ni tureciria ungikorwo haha ugatuzi no tuteithie na ngigitikira no ndiga na gukinya ballot-ini ni rugano ndanaheana muno makiria riu we muikari wa Daragwa thengio ni kiuria kiu muranyendera atia mungikijira na mwicirio tongoria wakwa no urehe ugaruruku ri twina miaka 2 the ground no tuguthie na mbere guthikiriria ground uria tukiugaga na mungiciria maitu wa thayo na wira no arehe ugaruruku nie ndietigirite wira kuria wira ndana heo ona muri twatia ndutaga kuumiria ungumania na wakariuki tutitwaranaga tondu kiria kiratugia muno makiria no uguo ngugite ungumania wa iguru muno na nikio tutangiona mbeca cia ungumania na cia kuhitha na cia gwiteithia atongoria binafsi na cia gukurutira wira Wanjiku uguo ndi tayari angikorwo mwi tayari ihinda ria kinya haya he kiuria kiorio kigi uhoro wa utongoria na makiria giti kia governor na deputy governor tondu igwa nginya Nairobi ni mararorwo kuria Kericho ni marehenda kweheria governor governor madam ogwitwo Kawira Mwangaza ni ria kweherio kuria kundu gwitwo Miru uhoro cio wa governor na deputy wao ri wagire gwikwo tia gatiba kana kiwatho nigetha gutigane kore ina situation whereby ni wathurwo ningiru ta governor ringi urabanga gukuhagura kana wakoragwo ati governor ndarahota gwikaria giti giake wega kiwatho na gigatiba gwiciria practically gutiri hindi andu magiukira niguo meherie governor no mamweherie tu no hena gitumi kinene muno ungirwo atari wa gone county ya Nairobi ri andu maranegenio niki giko tari ndagira handu hetagwo githokoro giko ona karigwo ni tutigukira wara korera maundu ta macio maundu ma ungumania wathie thibitari ringi ona ndukora dawa uguo hakoragwo na gitumi number 1 number 2 angikorwo we governor nduwe ati relationships ya guikara thi gutariria maundu mari oreka ri we wira waku ni guthiururukaga ta mutariri andu matikamenya ona wira uria munini urutite uguo communication ikoragwo ni kindu kivata o utongoria-ini wothe na nikio ndirona ingicoka thirikari-ini ya Ruto matire na strategy njega cia kwira Wanjiku kana ona Njoroge ni wira uriku mararuta na kuria maremetwo maremwo niki riu mokaga makahura metha makaruga makaria uguo makehera uguo o mutongoria wothe
communication, effective communication, kwaria undu andu marataukirwo ni kindu kia bata muno no muno makiria heana service na angikorwo no akomitire tondu gutire governor tari manifesto uguo Wanjiku okaga agathima manifesto wewe ugitwirira mabara riu miri turakua na moko ugitwirira mai riu ona tutirona mai ona maria mari ho manini ni kuhundura murahundura mugatwara ngako ugitwira ni iganda cia remi tutirona ni ngano riu u continue na ngano ukiuga dawa tutikaga riu ona pana ndugutire ukwaga kuhagurwo niki ni ndanyita riu ndendo tuhe parting shot tukirike tondu mathaa maitu ni mathira na ningugwita ringi nigetha tuikara tukiaragia ni na makiria taru ni hindi ringi ngugwita ni tukwaria uhoro wa riri mwerekera wa kiuteti urona uteti uhana atia na going forward in future no ndu wa mathari reke uhe parting shot yako. Parting shot ni kuga atiriri ndaitha thirikari muno mwitikire tu ati katiba 2010 ni jega ni yaciriirio muno na expert aingi muno ni ma consultirwo na Wanjiku nake ni aiguikire uguo tutige gwitua ati no muthenya tureta katiba day no tweuria atiriri do we have fidelity ni turatia mawono mitaratara mikakati na maundu maria katiba yendaga mahinge Kenya ni angikorwo ni turatia ri niki turagiria freedom ya association ati dono twina Rigathi wagacagua munene wa kiama kia DCP ngorotwo ngambiriria kufuatwo niki kiratuma ciana mauma kwi express tondu katiba ino ni endete atiriri freedom of expression ni right imwe area yakoretwo guaranteed ni katiba ino no guaranteed yo na riu niki ciana ciuma kwaria kana ciingira mitandao-ini maroragwo aria angi makanyitwo migwate aria angi makareherwo charges itari kuo cia terrorism na ki niki gikuga ati service iria twabatie tuheo hakuhi na Wanjiku citironeka riu tukoya resources iria twina cio handu ha kurehe service iria Wanjiku erirwo tukambiriria kurehe kindu tureta empowerment effectively ni ta kugura Wanjiku kiria turenda Wanjiku ni mai arenda ni mabara Wanjiku arenda ni thibitari ciraruta wira Wanjiku arenda ni githomo kia free ni capitation ni ikinye mashukuru na ihenya muno na ni kunyihanyihia ungumania Wanjiku arenda tondu mwagiciria ciothe ri capitation ni gukinya ona irugano rwaca muke muthukie institution iria ciariho handu ha kuya NHIF muge gaps ciari iriku ni report ya kureform NHIF ndatigire failo-ini na ndiugaga ni tukoka turihio 2.75 ati o mundu wiwira tugite istitika hituke 1.5 niguo reform path ya NHIF yugire tutiugire muke muhuthire 104 billion na mitambo na riu ona tondu mwahuthira 1.4 billion na mitambo ya shari besha no irora ni turari ha mathibitari matari kuo ghost workers ni waingi uguo ungumania Wanjiku ndahoranire katiba 2010 andu atano andu ana moke marie besha cia bururi mugima uguo tunyihanyihia niguo tukorwo twina fidelity kana uigiririku wa gutuika ithu atongoria ndagika ici muikarire ite katiba ni muonania fiu ni mura implement mutekugonya. Thank you muno tumana waziri wa tene ugwitwo Cecily Kariuki niwe tukoragia na maundu maingi uri bururi urakugwira miaka 15 ya gatiba ya bururi ndiatabatikirie oro hanini tugicokereria tugukorwo na andu a Farmhold Ventures uyu ri memerekia murihire tugukorwo na arugamiriria a kambuni no Charles Ndirango undu mena Naomi Jerry Wakipe kuma kuria gwa Farmhold Ventures Limited na nditha wa kahinda agatari coho. Good morning.